Mamwe wa maundu maria mahingicaga a Kenya riria maragura indo ni gukurana kindu kia mathara na kiria gikinyanirie ikiro, kuona kaingi indo icio itikoragwo na ngurani nene. Gukiri uguo, ruhonge rwa kuhitana na indo cia mathara ni rutariirie njira cia gukurana indo nginyaniru na cia mathara. Indo nyingi cia mihianano mahuthagira akorwo ni ritwa ria kindu, taru we witagwo Wanjiku, mundu ndangioka kwire witagwo Wanjiru, ni acenjia ndemwe mwe hau. Koguo andu aria marathondeka indo cia mihianano niguo mekaga, agoka akamenya Kenyans tuguraga indo maita maingi twina ihenya. Koguo no kimenyaga kindu gitagwo Wanjiku, ndukurora uguka woete, no uri uthondekire kindu kiu ni akuhenirie, acenjia Wanjiku andika Wanjiru, na niguo indo nyingi ciekagwo. Ugakora korwo ni ndemwe mwe ni eherio. Kuringana na ruhonge ruru, gicunjĩ kia 40% kia indo iria a Kenya marahuthira itikoragwo ikinyanirie ikiro na ikoragwo ihananitio na iria cikiritwo ruri rwa ukinyaniru. Ukigura kindu tugeta maguta ma kuruga, ni ukoragwo ukimenya maguta ma Kimbo makoragwo mena rangi uyu, maguta ma Cowboy makoragwo mena rangi uyu, no ugakora andu riu ni marahuthira, counterfeiters ni marahuthira uguo, makoya marangi macio magathondeka makarehe kindu kina marangi exactly ta kiria we wendete kuhuthira, na mahinda maria mahuthira uguo ukona ni acenjia ritwa hanini, riu we ukigura uri ona rangi. Thito-ini ya thirikari iria igago indo cia mathara iria ciahithukio ikionania wira wa uria thogori ya indo itakinyaniire ikiro ihandite bururi-ini, na tuko na vitu tumeshika kwa miaka mingi pia 2011 2010 tukianza ACA. So mpaka saizi hizo vitu bado zinaendelea kwa kotini. Kuna zingine zimeisha na kuna zingine bado kesi zinaendelea. Okuma indo cia kurio, nguo, iratu, njohi, ifiriti, gasi hamwe na indo ingĩ itiganite, ici ciothe nĩ iria ireketie kuhithukio na riu ire mathabu-ini ma gucinwo. Naweza kukuambia ile kitu hata counterfeiter mwenyewe itaweza, nimeona ni mbaya zaidi hata kwake dawa. Hiyo ndio ile kiwango ya juu zaidi nimeona mbaya sana ya bidhaa ngushi. Ya pili ni hizi vitu zenye tunatumia kukula, na hizi za vipodozi na zenye zinatumika sana na wamama, sababu ukidhani unajirembesha kumbe unajifanya embalming tu ya siku zako za mwishoni, kama inakuwa kitu serious sana. Alafu sasa tunaweza ingia kwa hizi vitu zingine zote kama hizi za mijengo, hizi venye vitu zote zenye tunatumia kwa mwili zetu. Mwaka muhituku thirikari ni agathikire njira ya guthinga mianya ya kuingirio kwa indo cia mathara guku bururi-ini, na honge itiganite ikiheo mahinya ma kurutithania wira hamwe itemi-ini ria gutigirira kigina kiria kiuragira mihang'o-ini iyo, hamwe na ugwati uria ungiumira kugerera uhuthiri wa indo